Charles Kefiro nareketie gukinya goko nigetha tucire ndeto cia Kirinyaga na agiture githurano-ini giki kiroka ri gukorwo agetha giti kiriko kana mwena uriku. Ririkana Mheshimiwa Charles Kefiro athurirwo ari independent, ari mundu kiumbe atari na kiama kuria Kirinyaga na koretwo ari senator wao. Umuthi uyu ni mwe waria matugayagira mbeca kuria bunge-ini ya Senate. Hagiko hekiuria ni giuke namba itu SMS ni 22488 ni namba yakwa ya SMS na nigwenda kugeithia muthuri wetwo Joseph Gatia geitheka muno ni retired wa KDF ni ndona message yaku na mundu ungi wetwo Karaja wa Muhoro ona geitheka. Mheshimiwa Charles Kefiro ndukigeitheke rucine na karibu sana. Ni thengi muno, asante sana, ni ndagaitheka bwana Kang'ethe. Nego thengio. Kirinyaga kwerwo atia? Kirinyaga tikuru twina mbura na nä ingo mbembe irarĩmĩrwo na mboco na kahũa nĩ tũratua. He mũndũ wanjĩria atĩrĩrĩ, ũgĩthi Kirinyaga ndũngĩkora andũ idling, andũ atĩ matarĩ na wa gwĩka, no ũgĩthi kaunti ĩngĩ nĩ ũkoraga andũ mahana oro ũguo. Ũguo nĩ kuuga Kirinyaga nĩ kĩrathime, mũkorwo mwĩ busy. Tũrĩ arathime na nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ gũtũhe bũrũri mwega kana kaunti njega na andũ moimagira Mũng'etho hwainĩ. Hwainĩ nĩ ũkona andũ makiumĩra harĩa Mũng'etho compare notes. Nĩguo thengio. No hendete tũkwaragia na Njoroge haha cia magathĩti-inĩ ũrĩa counties cirehaga mbeca na kĩrĩa cigayagĩrwo, na we ũrĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa gayaga mbeca. Twakũra county itirĩ kĩndũ irehaga nĩguo cigayagĩrwo mbeca. Ona Kirinyaga kwanyu kũratuĩka ona mũrĩ arathimio ũguo kanyamũ karĩa mũrehaga nĩ kanini na iria mũneagwo nĩ nyingĩ. Kamau kuma ndathire Senate ngoretwo ngĩrũĩrĩra kĩndũ twĩtaga equity kana mbeca ũrĩa igayagwo nigetha igũkinyire we ũhana ta Kamau. First and foremost kĩndũ twĩtaga per capita, na nĩkĩo iguaga tũkiuga one man one shilling. Kirinyaga ndĩheagwo mbeca nyingĩ. Ũngĩrora gwĩ county mũndũ ũmwe aheo ciringi ta 18 19 24, Kirinyaga kĩheo mũndũ ũmwe akĩheo kĩndũ ciringi ta 6 ũguo. Ino ni proportionate kana 5. Na kũrĩa tũroiga nĩ atĩ twendaga gũ-stabilize. Nowe wĩ Mũkenya nĩ ũrĩhaga igoti first and foremost. Mũkĩrĩnyaga nĩ ekuona nĩ arutaga wĩra na agacontribute o kĩrĩa contributaga proportionate to the other individuals kana other counties. Koguo tugaga no twende balancing that equity iroro wega. Koguo ngwenda kwĩra Kirinyaga to contribute a proportionate to size of the county economic activities iria ikuo. No korwo no twĩke ona no to contribute makĩria tũngĩongerera mbeca iria tũheanaga. Turouga and the Senate has been very vocal on this. Let resources follow functions. And that is what we have been preaching. Noguo niguo tutũrĩte tugĩte, noguo niguo tũgũthiĩ na mbere kũrũĩrĩra one man one shilling nigetha tũigananie. Koguo county nyingĩ especially iria populous iria andũ aingĩ nĩ ikoragwo ihinyĩrĩirio rĩrĩa guoka mbeca kũgaya mane mbeca itirũmagĩrĩra functions. Tondũ gũkora county ĩngĩ itirĩ kĩndũ hirehaga na nĩguo gũitĩrĩirwo mbeca. Ũngĩrora haha ndona county nĩ nguonete analysis. Nairobi of course as expected nĩ ĩrarehe mbeca, nĩ ĩra contribute to the GDP about 27 point something percent. Kwĩna counties ingĩ ira contribute 0 point something percent. No maratũmĩrwo na maratũmĩrwo nyingĩ. Good example, Turkana heagwo close to 12 billion. No nyale kũmenya ĩrehaga kĩ, and it is a big county and population wise hakuhĩ kũiganana na Kirinyaga, ititiganĩte mũno tondũ ndĩkĩrĩra ĩgĩkinyia kĩndũ milioni na kĩndũ 600,000 ma kĩndũ kĩndũ 800,000 Mandera 800,000 ma kĩndũ na heagwo double mbeca cia Kirinyaga. Aya, good, thank you. Ũndũ ũyũ ũrerwo wa economy kũgacĩra, mawĩra kuongerereka, nĩ ndeto ci magathĩti-inĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Mheshimiwa Kefiro nĩ ũrona tarĩ guo ũguo kũrerwo? Kamau, economy thimagwo na parameters nyingĩ na figures don't lie. Koguo agĩkorwo from kũrĩa andũ matũgĩtaga the macroeconomic levels wathimũ nĩ kũroneka gwatũmĩrwo parameters icio nĩ tũrona growth iyo ĩrarĩ I think 7.5%. Tũtingĩambĩrĩria kũrũa
na model ya guthima maundu tondu that is the set standards ya guthima maundu. The question we need to ask kana ula twagire twiyurie at the micro level ni atia kurathi nigetha mbeca ciage kuingira mihuko-ini muno, and I think that is where we need to look into and see what is it. Na maundu mamwe maria maingi kama ni ati counties ni ciagire gukorwo ikigenerate indo cietagwo own source revenue igakura nigetha i expand that base ikuria thi nigetha andu mbeca ciambirie gukinyira andu mihuko-ini. So we go down there. Thank you. Na nĩ nto gukinya hau ugitura kioneki kira we na kio na county ya Kirinyaga no atire Mheshimiwa Charles Kefiro na ndero ngugeithie muno ni mundu etagwo Bote wa kuria Kajiado County, Gamini Bote wa Kajiado County arajira geithia Gamini ya Kirinyaga ndaireka Bote ni tukona na rucio. Asante sana. Ule wewe wathuretwo independent uri independent acha ndathuretwo independent na ndagire senate ngijuga na mwena wa majority na ndoire nyitireire na ndutaga wira na thirikari kana the majority side na ndia ndiragicokire mucie kuria twakihitanite hanini ngari ikaguka maguru koguo ndina Jubilee ni ndina ticket ya Jubilee ya kuruira giti kia gavana wa Kirinyaga. Nĩ githurano murekire kana etwa the consensus building twatigirwo turi andu eri turaikara thi na Dabeli DG uria wa current deputy governor turaiguanira na turakirikanira no wega tugie Kirinyaga mbere twicirie uria tungiota kurutira Kirinyaga na tondu ithii twathi kurutira andu a Kirinyaga wira turaugire reke tuthi tukaruta wira na tondu twagithomaga hamwe na Dabeli kundu mo gateneri ndeciria tuhana ta atongoria Kirinyaga tuguikara thi tutiguthi wetha indo citu turia Kibaki ugaga kana gwitongia twathie opportunity ya gucagura andu a Kirinyaga. Riu Dabeli ukora ri DG wako ukora my deputy mukurugama nake ari running mate my running mate. Okay. Diwe ni tokari kioneki giaku no goda to dil hanini no horo wa andu independent tondu aganege muno ritare ni gukira hindi yanyu ugiuga ati hau ukoretwo ati uri independent mundu ari independent ni wega ti wega ni atia no democracy icio ni gukurera akura kama it's evolving ni gukurera akura na koguo gutiri wakorwo na structure njega wani kwenda gucokeria Jubilee ngatho tondu consensus building yerari kuoi although gutingia gotu maundu twiho tutara andu maranega tena thiwega ri I think building of consensus nigetha tumenye uko tukamenya candidate ule ukurugama na andu matigakorwo makihitania ni undu wa fallout it's a way of maturing ni gukura turakura independent metwitigagira na metigagira tondu wa guchunjwa kana gutire kwagia mechanism njega ya gwika preliminaries. I think that is the fear. No gutwika independent ni kwenda ukorwo i mundu strong tondu ngigithie parliament kana uthie senate na ukorwo independent na majority makuiginoe na minority makuiginoe no ukoragwo ku nginya utari committee-ini utekuheo giti ukoragwo ku uguo and you can ungiakwimenya no twike alone ledger. So ona mundu agitwika independent togo ndakwira ni ukwenda ugitwie ukialign to uria makiugaga ukuheo giti ni andu magwe kindu twitaga authority. Haya riu Jubilee riu ne kwa murethaini wa Azimio inyo ri mura inde tu Azimio sana na twacoka twaigua ati ne gukwetho uria popular akorwo ni wagwika ate ukona tigiti macio ni maoni ma andu aingi ithuĩ tuhana ta kiama kia Jubilee ona ithuĩ tukiona maoni maitu tondu gukiuga tondu woni wa Jubilee na ngwiciria nene ya Jubilee ala mokite ani moigite turenda Jubilee ikorwo anchor tenant Califo kana riana kumati ari hinya nona mall ciako ni ukorwo na andu metagwo anchor tenant ni utarora Azimio ni rora Azimio ihana that mall anchor tenants no tumaga andu aria ange maingire ithuĩ turenda Jubilee tuike the anchor tenant thini wa Azimio ati andu aya angĩ they plug in na ngwiciria that ucio niguo muoroto wa Jubilee. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka augaga three-legged stool jongo ya maguru matatu kuguru kumwe Jubilee kuguru kungi ODM kuguru kuria kungi Wiper
Ola droga o andu male maoni mao na andu male na strategies yao ai giaria ni hana ta member wa Jubilee na woni wa Jubilee ile tukienda gukorwo twi anchor tenants na koguo maundu male mothe tureka twiko maundu male mothe turirora ni ngwiciria muhoroto witu ni tukorwo twi anchor tenants. Thank you much Kefiru. But muno yuli wa Jubilee na negwe rumirio ito kira tederute tawera neguo andu mahirwo horo leke tutige kwaragia maundu matariho ni hana ta muikari wa Kirinyaga kana hana ta mundu ndoiga ndutanithitio wira na Jubilee ni nyonete maundu maria maingi Jubilee yekite thio kure gothe wathie thiini wa bururi uyu wa Kenya kundu kuria njiguaga andu makiuga Jubilee ndirutite wira ni kure gwitu Mount Kenya region na ndimenyaga niki andu moigaga uguo tondu tariu gwitu tutire twathie tugetia kindu kwa thirikari ya Jubilee tukaga kuheo mabarabara twinamo stadium ni turakeiro dam ni twakeiro reforms ya macani ni turaciona reforms ya kawa ni cioneta by the way ndirarihiro mbeca nyingi ndi murimu wa kawa ogo reforms ni I can confirm Jubilee ni rutete wira tondu ni ndirageririe nginya hakuye kure ka Mercedes ni undu wa kuriho mbeca cia ndoi cia kawa kwoguo ri leke twari uhoro wa ma tutige kwaria maundu matariho Jubilee ni rutete wira no korwo rietekaga ni kwiyanirira ni aria moigaga tenda we manenda zako no tondu ni politics na kwi kindu gitaga optics riu thi tukumira tuthi tukariririe Jubilee wakere no aria wega why Jubilee no tukwenda twari horo wa ma kiama gigwito UDA ti andu a Mount Kenya ni andu ungitwiria muno nginya munene wao na andu aria mekwe no tutira tukenania haha tukaenanagia ati ciama anga ni national anga ni nationalistic anga ni ki democracy ni gukurera akora kiama kia Wiper ni kia mundu witagwo Kalonzo Musyoka na ni giikamba kiama kia ANC ni kia Musalia Mudavadi na ni kia Western Kenya kiama kia Ford Kenya ni kia Wetangula ni kia ria atura na kio au na ni kia Western Kenya UDA ni Rift Valley tutige kwihenia maundu maingi na ciama nyingi ungiciuria they are all related to people ithu na ithu turoiga atiri tukiona ithu tukoro na kiama kingi hota ukoro na numbers kihota kutwariria tuhana ta tadwa a Mount Kenya turoiga there is strength in numbers there is strength in unity of purpose leke tutige kuga we are tuturuga tutugayanie bururi no ni turuga leke tuke hamwe nigetha tukiaririria na andu aria turaririria na moyo we synergize tuike kindu gitagwo synergy tukurie bururi tuike kindu kimwe na Jubilee rugamirire unity of the country koguo hare hothe Jubilee rithia kwaririria ona tu anchor tenants turiaragiriria the unity of the country korona kahutari horo furu matuko ma riu na mathutha-ini ma bururi uhoro wingi guthondeka coalitions andu gukana kiama kuria moimete tiko gwituraga andu you identify yourself tarigo no ngithi America ri Democrats Republicans ona ni kumenya area eno ni yao the red and the blue na kuria kungi even in UK kundu kuingi ni gukora ukimenyeka mwena oyo wathi na states ici ikoro social break kiria gikwenda ni ideologies cia kiama ikurio we inculcate kana tukurie kacheo kuma andu mario anini magikuraga aya thenge muno ndero ngugithia ni ciro wa ciana ndaitheka muno ciro wa watoto ajira ngeithiria incoming asante sana ciro aya mheshimiwa Ndegwa Wahome ni speaker wa kuria county ya Nyandarua ajira geithia murato cio wakwa muno mheshimiwa Charles Kefiru na umucokeria ngatho ni tondu wa gutunyitirira muno ari ta chair wa finance committee kuria bunge ya Senate na gutigirira wiyathi wa besha thini wa thirikari cia county kauni kaundu tugite ni tumarwireire muno na muno tukoiga nginya assemblies ni kwenda iyo kira gitago physical responsibility and autonomy haya good on a general muhoho wa kuria bypass arakuona na gakena na rajira ngugeithia asante na rajira ngugeithia asante sana riu urenda gutiga utuika senator wa Kirinyaga utuika governor wa Kirinyaga niki wa mbere ndi muthomi mugi koguo ndathie Senate ndamekire sure ni ndathoma maundu maria mothe magirire gwiko Senate na ni ndekira Kirinyaga na Kenya maundu maria magirire gukorwo magiko ndana korwo ndi chairman wa trade ndana korwo ndi member miaka 3 wa county public accounts and investment committee na eno ni committee iria iroraga mathabu maria makoragwo mekitwo ni auditor general
makonania mahitia maria mekitwo na mahitia makoro mana ngaita hore maria makoro thiini wa mabuku-ini macio kiria gitekagwo ni kurumirira kuona implementation kana action has been taken kuri andu aria mahititie na ni aingi na kauti ka undu ka muhahe mundu angithie website ya Auditor General's Office ni kuona maundu maria Auditor General aricite na ni maingi uria mbeca itatumagirwo wega. Wakeri ni twarwiriire mbeca iki tukirwira formula no nire senate tukicenjia tukirugamia senate maita ta 10 tukirwira formula na ndio gukwira uhoro wa Equity although tutiachivire muno they intended one man one shilling mbeca ni tuongereire makaunti-ini kaunti cia Mount Kenya ni ciageire mbeca kuo hakuhi bilioni njegega nyingi aingi Kirinyaga iki ni agirio hakuhi an extra 1 billion ngethi Kirinyaga yanyitaga 4.1 we na kindu 5.2 billion kiria turenda na kiria turuga ndatho more wothe guthiaga ngathoma weaknesses iria ikoragwo kuo riu ndirenda kainya karia ndigaritie ndona ndiragikora ma kainya karia na ugi uria ndathimitwo naguo ni mwathani njuri andu a Kirinyaga ni ndenda gutuika servant to the people na nikio ngwirire ni numagirira mworoto wa muthuri uria uratutigirwo witagwo Mwai wa Kibaki uhoro wa heo kanya wa heo tongoria wa guthi gusavu andu nigetha umateithie Kirinyaga no ituike Singapore Kirinyaga no icindane na mabururi ma Afrika igitungato wega ona mbeco icio inacio nigetha na nikio turathondeka ndi turamita People's Manifesto tuganite maoni kutuzi kuria kungi Murubara na kuria Gatwiri na kuria kungi manifesto itu tithi tukuga uria turathi gwikira andu a gwitu nio megutwira ABCD na itu tukakirora tukoga resources iria twina cio ri ingiko what are the low hanging fruits na kama utondu tukirio andu ogi na moi what low hanging fruits na kira kiagirire gwiko nigetha tutani county ri macio ni maundu maria tugukorwo tukiariria na andu a Kirinyaga na andu a Kirinyaga ngwenda kumwira I will not disappoint you good riu ri wagwa ni mwaritie nao na muguthondeka kindu kiretwo People's Manifesto na ni wari horo wa riri tumatunda turia tucuhu turitera batara gwetha ngathi nigetha nditutue tugutua tu ndugamite mundu nenda kumenya maundu ta matatu mana matano maria thirikari yaku igekirira muno kana maria andu a Kirinyaga maroiga ati haha tungirorerwo ne twatherema tondu makoto na devolution riu miaka 10 makoto na thirikari igere cia devolution na gugathie makiria ma bilioni tafote no rimwe mundu athi kuu ni aciagaga kaundu kamwe reke ngohe kaundu kama twiri nigetha ona ithu tusimwage mtama kwenye kukuegi ni atikathirie gwikate kaundu kama ka mbere ni ati andu a Kirinyaga maturite maririte ni undu wa health services na andu matingihota kuruta wira na makure matekugia the basics. Health services is a basic need, is a basic service yagire kuhewa andu gutari horo wa kwaririria ni kwari wega kunengera county health kana giatigo na thirikari nene ni ndiciragia that transition nienda gutuika managed midwifed ikindu dio tugita kororo wega ithiege transition ithige kagatia ikiririza wega kwari na mathina ya national government no ni agiire mathina ni ahakuige mathina maingi ya thi county but now iyo ni maji mai imepita ni mai maiteku riu haria turire ni twiurie tungika atia nigetha tutigage gutuika ati kila saa ni kurero gutire dawa ici kila saa tutire na mandagitari maya uria njui ni ati ungikorwo renda kurutira andu wira utekwenda kwamba kurora kiria we ungiona kuma kwira uria uraruta wira ni ukuruteka na andu a Kirinyaga health services ni tuguthondeka na ni njui na ni twaritie na andu nginya andu a Kirinyaga aria mandagitari manene kuma mebururi-ini na aria menja na maundu maingi na kuria no uria tungika nigetha wa mbere twambe twike kindu twike primary care, you know, preventive medicine, preventive health services nigetha andu tutigetagirira andu marware twambirie gwika curative ikomaegiria koguo guteithia health services twina mutaratara na ni mutaratara tested no kuruta wira
Haya, wa keri kaundu kare kangigienda kuga ni ati urimi urimi umenye niguo backbone ya bururi uyu na uri backbone ya bururi uyu o section ya Kirinyaga ina mathina mayo kuringana na urimi na indo iria ikoragio kuo riu ria turenda kwamba kurora ni uhoro wa ku improve production and quality na nigetha twike uguo no nginya tu revive extension services tondu gwiki that twarora andu ni magire extension services na extension services ciagaga tondu iti operationalizago through the county budget andu matire metikira ati urimi no biathara ithi tukurora urimi ta biathara na ria yu angikwira ni ndirarima kahwai ndienda ku demonstrate urimi ni biathara no guthomithirie ciana no ukuhe mushahara omweri na maundu maingi koguo tukurora urimi ta biathara tukeuria tungiteithia arimi aitu atia nigetha korwo arima eke imwe ya kahwa kana wina 300 cia kahwa kana 500 cia macani kana mucere eke imwe kana miciri kana nyanya hau ni ati ungika sikuhe mbeca kindu kia mbere infrastructure twinayo leke tucokerie thirikari ya Jubilee ngatho riu kaundu kala tugukorwo tukirora ni gutumira infrastructure iria twinacio na iria ithondeketwo gwikira mbeca wanjiku muhuko na gwikira wanjiku mbeca muhuko no nginya turore maundu maria the low hanging na kamwe ni kangirigaca haya ngirigaca macio ni maundu mere ni wari uhoro wa urimi na wari uhoro wa ugima wa mwiri nao ni uragitikira kwaria muno matikai kau kangi no njarie tondu ariri ona mekai guguthia ati ndu mundu ario maundu make mariekaga kau kangi ri tutinda tukiuga uhoro wa industries na value addition industries itirikurio ni thirikari nene na itirikurio ni county government ni guthondeka environment ya kurehe investor tawe na investor uri ungi private investments andu ma encourage you give them incentives nigetha moke makurie uria meguka meke value addition noguo the chain the value chain kuma na kuria ingi kurite ruta kwanyu nike kenge andu nike kenge kwa value addition makodobia toginya matwendagie melu no twambiria ku extract na mundu oke na twina wandu mangika uguo ku extract maguta guthondeka all the byproducts all the products ya kuma ikondobia nigetha rire ria grade ria twika ritigothi kwendio li taririru no male exportagoro as low male matigara grade ria atigara ni ationge tungika ningi no akwira mucere tutingithondeka wine itago shakere enyuago Japan ire tuguraga tugiraga Japan makondobia amaembe ona mutungi kiumithia nyanya tugithondeka indo cia gutire kindu kirimago gitari uria kingi andigaria value for longevity inigetha gikare kahinda kanene tondu naguo urimi ni indo perishable ini nigetha riu hindi no mureka uguo ri hindi no iganda cioka ri anake aya ito na iretu ri mage wira mone hako na mundu athie kurima akamenyaga thoko is guaranteed niguo ta riu ndenda ku guarantee andu ako gwitu Kirinyaga muthenya uria tuguka tumwire handai makondobia thoko iho na nie ndikwenda kuga tore andu meragwa nga thoko ya kahwa iho acha haha thoko iho haya mheshimiwa ndayuria tiriri no undu ndaigwa oka meciri-ini makwa ugima wa mwiri ugithuka mheshimiwa Peter Dabiri wa murarugama nake ri akoretwo deputy governor Kirinyaga koguo akoretwo party ya thirikari ya Kirinyaga na ni wa muoya hau atia tukoragwo constitution ni githondeko he maundu ma mekwenda kurungo na nikio da supportaga BBI deputy governors maige a close board tiga deputy governor wa Meru na deputy governor wa Machakos ni makoreto maikitio jamateko yo responsibility ni atongoria yao kana andu ala manyitana na ni gukoretwo na ukurira kuingi kwa ma deputy governor ungirora Dabiri gwiciria ikirio njoga tene ndahairo responsibility na ndagayagirwo ati kaundu angiruta ithe turuga atiri Dabiri tondu kirio mundu munini na mundu wina mahinya uka nitukorwo tukiuga ona tukinyite ministry no tari kwa Meru Kiraitu governor Kiraitu Murungi aire deputy wake gite kia finance ndire ndaigwa makirwa
na ndire igwa deputy governor ucio ona mokite senate micemania-ini moka me kindu kimwe na deputy governor no ka ko present maundu ta mariko kogo ndiruga atiri ndigwiciria Kirinyaga no Ibrahim Ndambiri kwina CEO kiongo kiambagiriria kugwika atia kuora na kia na kiongo mwiri wambagiriria maundu maitanaga kuma na kiongo koguo Ndambiri ndigwiciria ni aheto responsibilities akaga ko execute. Okay, ndigokoria kana ngamurio ka tondu muno akirigwa atiriri agiko nduragairwo wira ri nikio uragika wabici wega tigukiriza ina handu akurego meshara na ndurakigairwo wira ndanaigua kaundu kau no ngwenda ni ukamuria kagikiuria kiurire ari ukane ngamuria why urarihwo mushara na ndurakigairwo wira wega tikiria no ri we gwako we tofauti no ri nie ni gukorwo ri tofauti no ngigeria gucoka coki ni ati itikio ni kiabata akiriha kana atangireo ni guthiaga ko tukumuru tore kwa happen nyina tutikuga kwa happen mundu ucio ni wokoragwo de facto si ane ongioerera utongori wa ndu wa kindu gitao continuity yes haya Kirinyaga ndika angane kwa hore tene kwa tura haro cia MCAs magavana ditimura no anga ni guthiria ni my picture nire we ugakorwo ati hakinya ni maundu megie urumwe unity ya andu a Kirinyaga unity ya atongoria nigetha kio ni kigikiona kio gikinyanire njugire ni thomete maundu maingi miaka 5 ngithuro ni nderire andu a Kirinyaga na ngimera ni ngurugama na urumwe wa andu a Kirinyaga na nikio ndoigaga Kirinyaga kimwe my rallying call was Kirinyaga kimwe na kama ndigwiciria kuma thi yombiro na Kirinyaga gitu kiombiro kuri gwa corona urumwe wa atongoria mathurito takahinda takanyaga kakarathira na nikio kuigwa maendeleo macio mekuo tunyitanire atongoria ale mathurito atongoria ale matathurito me thirikari nene marutagira thirikari wira tukanyitana na ndirakwira 80% or 90% of us tukoretwo tukinyitanira 10% yerega kunyitanira nikio rimwe urigwa inegene riu na maundu macio mathiaga no ndungi expect maundu mothe makorome straight onge achieve 80% kama uye that is a knee na we mundu ko Kirinyaga hale tukinyete ri to achieve the standards na tuga maundu no meri ma standards you maintain the standards or improve on the standards ithu to ko improve on the standards ida to set thank you mundu gwitwo Jamba Makutano arage kugeithia ndaideka Jamba Mheshimiwa Kibiro no mawado aria marwereire one man one vote one shilling na ari na kioneki kiega gia county ya Kirinyaga mundu ucio ngi wa kugeithia ni wakiri Ndegwa Njiru arajira geithia Mheshimiwa Charles Kibiro in fact ru aragwita governor thank you Ndegwa Njiru hari ni reka tweterere githurano nigetha ngahota gugwitoguo wega arakiwa ni warugamire na andu a Kirinyaga hindi ya impeachment ya Waiguru muno sana tigacokirio ni igoti na hau niho no nyende andu a Kirinyaga na Kenya ngima tuiguanire constitution yo nayo tugicenjia ni tukwenda turore mahinya maria tunge senate naguo tondu senate ni imito mahinya maingi muno ndikoragwo na mahinya maria magirire ta ndikoragwo ihana ta America kana kule kungi kwi senate iria hinya igatuika the upper house oversight yambagiriria the first line of oversight ni MCAs tondu acio nio magirire gukorwo na nio mambagia process nginyeo ya impeachment na nikio kuona riria mokire na impeachment makimirehe thiini wa senate ona ngirutagira na nginyitanagira na thirikari iria ikuo na majority side ni ndareganire nao ngiuga wira wakwa uria andu a Kirinyaga mathurire majirire nyitanagire na first line of oversight noguo niguo constitution yugite ni nugamagira na uma na ndarugamire na MCAs a county tondu ni marutite process iyo yothe igathi gakinya haria yakinyire uria senate yekire ri na uria gwathire na mbere ni ndeto tukariria rucio rungi no nie ndarugamire na acio neguo thank you ni uracira Kirinyaga irutaga bia cigana kuri bururi ni bia cigana cio makwanyi goka kuri bururi ni tukorora tondu no ndigo atiriri uturie muraheo 5.2 billion yes ni urwereire mukongerero I can excellent ni turenda atongerero ingigire no tiguo murarehe reke tuge atire
Besa ni tutige kurora. Tutige compare kurehe na ku receive. Tondu jugire kindu kimwe ni ati resources must fall functions. Turoraga gikorwo ni thibitari iria twina cio ri na population iria twina cio ri. Tuko ni mbeca cigana nigetha mundu wa Kirinyaga akorwo ndakaga ndawa. No tutingiambĩrĩria kwĩũria Kirinyaga kurehe mbeca cigana na mundu wa Kirinyaga atuĩke ndekũgĩa services cia thibitari. Kindu kia mbere thirikari ni yofaga services na tax iria turutaga twara ta Kenya ni cia gutuhe services. So kindu kia mbere ni ati mbeca ciokari mundu wa Kirinyaga ri ni agia mbeca ingimuhotithia gutuĩka no age services cia thibitari. Ni agia mbeca ingimuhotithia gutuĩke ni ahota kuruta murigo wake through good infrastructure atware thoko. Ni agia mbeca athie thoko ĩyo ni thoko njega na angihota kwendia indo ciake iteguthuka na atekurĩrwo. Macio nĩmo maũndũ maria na Kirinyaga umenye ona tukiroraga mbeca tukiaga kurora mbeca tukirora mbeca iria irekate Kirinyaga mucere ni ithuĩ tuheaga bururi tukuraga nkogora ni tuko turakiuga tungiaga gukuria bururi no import. So we save the government foreign exchange ya ko import mucere tiga no andu aria mikora menda gutira make import mucere tungeikara wega no mucere wa mwe no mutohonie to save pesa icio tutigitare pesa iria twa save na gukuria mucere witu. That is one. Two, kawa kara kega muno kega thiini wa thi kuma go Kirinyaga macani mare mega moimaga go Kirinyaga mesiri nyanya na mboga na vegetables iria go Nairobi mo sure almost 60% cima Kirinyaga ne jokaga Kirinyaga ndikondete muno ndothie kagio kana kutus kana nguruvani thaici wone andu mokite kuma kundu na kundu kurehe kugira marigu kugira indo ciothe koguo ri ithuĩ no twĩyarĩrĩrie na tuge tunge quantify mbeca iria tusaveagira bururi no tucindane na makaunti maingĩ muno. Nenda tumuka nigetha ureherwo riri tumai kana ona kahwa by the way kahwa kau uragwa urimaga no he undu ndireyuria Mheshimiwa wa Kibiru kwanywe nikuo kwina andu ari maragwetwo no matuĩke running mate kiria president kwanyu kuna jamba kadimete jamba na mujitekeria ngimeta uguo maragwetwo atiri uyu angigituĩka running mate wa Raila uyu angigituĩka running mate wa Ruto okugate no wende uguo nigetha Kamau ndingĩenda kuga uguo Martha Haigũ ararugama Martha ni arugama gavana Waigũrũ ni ararugama gavana no ni ngĩenda kwaria hana ta Mũkĩrĩnyaga first and foremost na mũndũ Mũkenya ũngĩendera Kenya wega. Koguo ni ndingĩaria cia mũndũ ũngĩ ingĩaria ndeto cia Martha Wangari wa Karua. Ni ithuĩ tuhana ta andũ a Kĩrĩnyaga ni turoria na tukamũnyita mbaru atuĩke na atongoria a bũrũri hamwe baba na mũtongoria wa bũrũri Moi Wangari Martha Wangari atuĩke deputy president. Niki ni ũndũ ũngĩrora history na karia ya mũndũ gwitũ Martha ni yendetie bũrũri ũyũ na nĩ ngwenda kwaria ndorete ya Kenya. Ndigwĩciria he mũndũ ũngĩ ũngĩũka ndaigua andũ magĩtira makĩaria na gũkwatĩ anga no ũtuĩke no ta andanga hana ta Mwai wa Kibaki anga ndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya kĩwango kĩrĩa kĩrarĩ kĩa Mwai wa Kibaki ta Wangari. And I would want anybody to challenge me on that. Wangari aya maratinda makĩrwo anga nĩ megũcindana anga megũcindana they can fail ona matingĩkĩra makinya merĩ on issues of integrity oro akũrũĩrĩra bũrũri na rũrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩcindana na Wangari. Nĩ tũkĩonete mwana ona kuma 1992 ningĩ karia yethe karia path yake arugamaga na kĩhoto na arugamaga na uma atĩ ndangĩũka kuga shati ĩyo nĩ ya blue akĩona nĩ ya white agũtwĩra ũhoro wa ma na rĩu kĩrĩa ndĩroria Kenya na nĩkĩo tũramũrũĩrĩra baba kana Raila mangĩnyitana na Wangari megũtũhe kĩndũ twĩtaga the Mandela moment gũkorwo na transition ya mĩaka 5 ya kũnina impunity ngĩtuonete impunity ya kwaga gũthikĩrĩria ũrĩa magoti marauga impunity ya kũiya mbeca ciene ũrĩa mũndũ enda ũgathiĩ na kũu nĩ ũrĩire mbeca cia covid nĩ ũrĩire mbeca cia kĩ na ũrarũga gũkũ kĩaga andũ mbeca. Ndeto icio nĩcio bũrũri ũyũ nĩgetha ũkinye makinya mangĩ nĩ tũkwenda andũ matarĩ na guoya andũ mekuga kama ni baya we nenda nyumbani ama nenda kamiti
acio ni andu aria turendana na ithuĩ na Kamau niĩ ngĩrũgama ngavana ndiretigĩra kũrorwo ndirathi atĩ kuga atĩ njugaga atĩ ndikwenda accountability niĩ mũthenya ũrĩa ngaingĩra kĩndũ kĩa mbere ngoiga reke twambe tũrore ũrĩa njikarĩte nawe woka twarutithania wĩra warũma ciringi ya Mũkĩrĩnyaga ũmenye ũkarara ũgakorwo ũrorete njera niĩ nĩ ngetaga EACC na DCI wetige kũrĩa mbeca ciene koguo tũkwenda wa matha manyitane na baba mambe ma instill that culture tucokie culture ya gũtuĩka atĩ waheo services kana waheo tongoria uraheo userve Kenyans kana userve humanity not mweke wa gwĩtongia thiĩ na kũu ukagũre buroti ukendia buroti kana ũgeka tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ ũgathondeka mbeca ciaku yes thank you muno reke tũikĩrie twacokereria no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria ũhoro wĩgiĩ kaunti ya Kirinyaga studio twĩna Mheshimiwa Charles Kĩbirũ nĩ senator wa Kirinyaga no mweri wa 8 nĩ agakorwo agĩetha gĩtĩ kĩa governor wa kaunti ya Kirinyaga governor wa gatatũ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee no kwa ihinda rĩrĩ akoragwo arĩ senator independent gũcenjia kũu nĩ atĩa we senator na independent rĩu oka tuke governor na kĩama kĩa Jubilee no na hena gũcenjia na gũcenjia transformation nĩgetha tucenjie ona Jubilee ĩgĩcainage thĩinĩ thengi reke tũikĩrie good thank you githina mbere na kwirorera Inooro TV nitũingĩra ikereka rĩa gũtiriha ndereti tũrũcinĩ rwa mũthĩ twĩna Mheshimiwa Charles Kĩbirũ senator wa kaunti ya Kirinyaga ũrĩa mweri wa 8 agakorwo agĩetha gĩtĩ kĩa governor wa kaunti ya Kirinyaga na wakiri wa cira wa Kĩbanya mũcera wa mbarĩ ya Mũgo kuma Kĩandieri Kirinyaga kaunti nĩ akũgeithia asante sana Bernard Wasira Wasira ni thank you asante he mundu rauga atiriri magavana ni maregire kurogota taxes kuri traders matikaya gote popularity kuri wananchi metagirira national government hebesa cietagwo riri on source 11 ona icio Kamau that is true na study ni ciekito including study kafado ni World Bank na ni gũtuĩkaga counties ta korno ciũnganie mbeca kuma maũndũ ta matatũ sectors ta inyogwo ithathatũ no mahote kũngania mbeca nyingĩ o ta iria maheagwo nĩ thirikari kuma national government na kwambagĩrĩrio na Nairobi no yũnganie ĩngĩ map wega yũnganie rates kana let's ya migunda na yũnganie licenses no yũnganie mbeca double ya mbeca iria heagwo allocation iria ĩgĩaga koguo counties ni horo wa ma imwe ciacio na nyingĩ ciacio they relax on all source level na kaundu karia tukoretwo tukiemphasize ta Senate ni kuga tukorwo na system na mechanism ya kuonania mbeca ni ironganio karia kaundu karia kangigokaga na Auditor General ni alizite na toria njugire ni kaundu ungiona mbeca rimwe ni ciunganagio no mbeca nyingi iria miuko ya andu iria ciunganagio itionekaga igikinya account-ini cia counties kana igatumirwo at source which is illegal nikio consolidate mbeca icio gukora gwiki kana kuona the actual amount gukora gwithina na watho ni ugiritie gutumira mbeca at source watho ukoragwo kuo watho wa kuhinga maundu maya mangi mothe ri ukoragwo kuo no operationalization ya systems na modules imwe ta iria ikoragwo ifumisi inwe tumagirwo ni thirikari both national kiria deliberately ni ikoragwo na shortcut andu makarega gucitumira makoga network riraruta wira na maundu ta macio nikio gukoragwo na privileges nyingi na mbeca ikagutuika consolidated aya thengio no wacokia kiuria gikuretwo ni Karis Macharia wa Kamangwari Gikuyu mundu gwitwo Muceke arauga atiriri senator koragwo link gatagati ka mwananchi thirikari ya county na thirikari nene niyo ya bururi. Have you done enough to make sure businessman is safe against high licensing by the county government? Murita senators ma license kuria county ini wikaga atiriri na niguo njugire there is a limit uria senate ingika kana uria senate angika
na nikio mutaratara ndwega muceke nikiuria kiu na nikio mutaratara wagirire kurumiriro na nikio na ninguhoya andu metago MCAs ni andu abata muno. It is the assembly, it is the first line ya kuhitukia mawatho na policies na kila kitu nigetha ya hitukia no ituike ratified by the Senate na Senate igie njira ya kurumirira maundu na mareka atia no ntuge mundu no agike recommendations turuta riu riria nguheana ndathiite kuheana speech imwe igiri twari na ma MCs ntukumera mawatho maria mangika atia mangihitukia kana uria magirire gwika nigetha tuhote gukorwo tugitwarithia kiria so kaundu karia turoiga ni ati macio goodwill governor wina goodwill kindu kia mbere na njui haria muceke arokira gutiagirire gukorwo one kwina kindu gitagwo pending bill na ni turuireire pending bills na tukandika mwaitu tukandikira nginya auditor general athia ciirore ringi ta cia Kirinyaga tondu uguo ni kuga ni biathara andu mahairwo biathara kuri andu muri Kamau matari mariho kuma 2014 na ni ma supply indo county-ini we are in excess a fact twina mbeca icio wito ahuri biathara in excess of 100 billion Kirinya atu hakuyo magana mana me kindu million itari ciariho ahuri biathara uria twagirire twiuria no kaundu turikara thi twiurie tungika atia mbeca ici andu ya mariho nigetha biathara cienyere na kaundu karia ukuragia mbeca iraga nikiri nundu korwa andu ni gukoba makobete aingi they live hand to mouth president akiugire na ro kwa andu mariho ni ugire na gukire hariho no ithia ikiongererekaga riu kiuria kira twagirire tukeuria na kira twagirire tuhinge watho ugite ndungiprocure kana urihe indo ta budget ile no tari na mbeca itari hau mbeca itari koguo andu aria mekite uguo magire ukorwo njera ini uragura waratuma andu aria angi macafeniki hau ha muceke kuragia ni ati ithuĩ twoka kaundu kau nikagirire ukorwo ai champion ni CEO wa county nigetha mugaikara thi na andu a biathara tariu andu a biathara ahuri a endia akanyamu gaka nyonaga ta tukundaga nawe endia vane jo mena kesi gotini na ni maundu maria tungikagirire kabona mutiagire gukorwo mugituika ni urathi gotini na ahuri biathara nego thengio he mundu tawo Jemo K Francis arahajira geithia CK ai amata CK Charles Kebiro officially the CK Charles Kebiro CK good arajira gucokeria ngatho na nguria wina plus ino ya gutuma county yongererwo mbeca ri it is a plus asante sana Jemo riu ri thuti kurerwo guthurwa thuti ni njaga kana ti njaga to kwanzia juu taru kwanyu mwajie Raila governor senator acio ngiramenya ni amare na tigiti wa Jubilee nigetha Simiona nigetha kiama kige hinyari kiama nigikwenda numbers na toria njugire kiama gigwitwo Jubilee wendi witu na target itu ni tukorwo na majority MCAs, majority governors, majority senators and majority MPs. Koguo kungituika strategy na tumibango wega gutwike uguo niguo guguthire uguo niguo twagirire na niguo tugwika atia strategy na effort citu na everything tugucietindikiriria atia tugucietindikiriria uguo no de yuri areka gurikiuria ruge kia rurire ti specifically Kirinyaga ndaikia maitho ri ndeta muikari wa bururi uyu ri na ngiarie ruthimi ru turaria nawe mushimo wa Kebiro ni ndirona ta mugikuya gwikaranga ngagatuika president ndona Uhuru arikia ta tuguthio ta mu miaka karundo ngeyuria na ndire no kabira hinya wa mugikuya guthie kuriru mwinako mukorwo anako tondu wa mbere tha ici murona kamuri andu agayukanu na gitigia president ni kumaro ima mukoretwo ku miaka 20 hede ya Moi wa Kibaki na riu hede ya Uhuru riu ni hede ya riri ya kanyamu gaka muramenyeretie kuria ngekweherio riu gitigike murare ni guthie kirathie gitigia president ni kuma kiro ima kwanyu muikara na kio miaka 20 na andu ni makiari uria makiaragia
no ni hakwa nĩ njũĩ power nĩ kuga atĩa ũkuga atĩa Mheshimiwa kama politics is a factor of production na rĩrĩa ndarĩa mũthenya ũngĩ nĩ ndakwĩrire tutigae gũtinda tũgĩetha definition nyingĩ cia politics. Politics is who gets what, when and how. Yes. Na muno ni uhoro ucio wa kũgaya resources ina kuhota kulobe koguo ũguo roiga nĩ uhoro wa ma andũ aitũ nĩ twagĩrĩire twĩũrie twahomanĩrio tũrorete nako tondũ rĩu ũrĩa tũrorete tiga nĩ hau tũrouga Martha agĩtuĩke deputy president angĩtuĩka deputy president ya andũ aitũ kanya nĩ koneka kangi a window of opportunity ya gukoragwo turi utongoria-ini kungihitana na ntuko kũhĩtana twagĩrĩire tukorwo na numbers ingĩhota kũrega kũhĩtũkia budget ciuge no budget ndĩkũhĩtũka tutambĩte tukahĩtũkia one man one shilling kana tuthie na mbere tuge one man one shilling one vote kama utakorwo nĩ twahĩtũkirie BBI nĩngwenda kugo itĩ iria ituĩkaga 70 ciarĩ ciongerereke thĩinĩ wa rũrĩrĩ across the board ũguo nĩ kuga ona tũngĩathire parliamentary system tige no presidential mũgĩkũyũ kana mũndũ wa Mount Kenya no ahote gũtũra atuĩka prime minister koguo njĩra nĩ nyingĩ nĩguo ndĩrenda kuga cia gũkorwo tũrĩ atongoria na no nyende andũ marore ũrĩa rũrĩrĩ rwĩtagwo rũrĩrĩ wa Jews ũrĩa rũikaraga na ũrĩa rũtũraga bũrũri-inĩ ũyũ ta twĩra atĩrĩ niĩ hakwa nĩ njũĩ no rĩmwe nyonaga hi ta mũndũ akũrigwo gũkorwo na power nĩ kuga atĩa gũkorwo na power rĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo power nĩ tondũ andũ nĩ nyonaga makĩhũthia ũndũ ũyũ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo power nĩ kuga atĩ gũtirĩ kaũndũ no andetermine waku nĩ gũkũrĩo kana gũtikũrĩo nĩguo na no andetermine no atũme cumbĩ ume ũrĩa umaga no cumbĩ nĩ kĩndũ kĩ raithi mũno Wangari wa Maathai yatwĩrire twĩmenyagĩrĩre mũno tondũ mũndũ ũrĩa tũrahe power kana mũndũ ũrĩa tũrathura nĩwe ũthiaga kũdetermine igoti rĩrĩa tũkũruta na mũndũ wĩtagwo Philip Ndegwa no kũdetermine igoti rĩrĩa tũgwĩka atĩa nĩo marĩ determine igoti rĩrĩa tũkũruta na no andetermine thogora wa cumbĩ no determine na thogora wa cumbĩ ũguo nĩ kuga power tutige kũmĩonaga ha igũrũ nĩ determine nginya trickle effect maũndũ marĩa mambagĩrĩria kũrĩa thĩ no determine watho wa cibu ũcoke ũrĩa warĩ kuo tene ũrĩa watuĩka cibu no akũrũgamia akwĩre na no determine na acenjie katiba ahane ta mũndũ wĩ ha Uganda kana mũndũ wĩ na Rwanda nĩ ũndũ wa power nĩguo tũtũre tũcoke handũ twarĩ tukoragwo na imperial president. Aya, good. Turorete kurekia niĩ nĩ njũĩ power nĩ kuga atĩa na mũndũ wĩ nayo na kũrĩa ĩrĩ nyona andũ kĩũgĩra ĩragwo yarĩiria eka atĩa yakua mĩaka 20 rĩu nĩ gũthiĩ arathiĩ wathani nĩ gũthiĩ ũrathiĩ thutha 20 good years na no nginya tũmenye ũrĩa ũgũcoka kana ũrĩa tũgũkorwo hakuhĩ naguo and it is possible. Haya, Engineer Philip Kang'ara arĩ Kagio nĩ akũgeithia. Ndageithĩka mũno brother. Ona Mũhĩa wa Maina rĩ nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa radio. Asante sana Mũhĩa nĩ mũrata wa Maina. Na ndona rĩrĩ billboard ciaku. Ciĩkũrĩa Kĩrĩnyaga. Ũhũrĩtwo mbica wĩkĩte ũguo. Nĩ thayũ, nĩ wendi wa thayũ. Nĩ ũiguĩte ũrĩa deputy president akoretwo akĩra president atige kũmũkuithia mũrigo wa marĩa mahĩtano. Nĩ njiguĩte na nĩ ũhoro unfortunate tondũ mũndũ nĩ agĩrĩire gwĩtĩkĩra. Agĩrĩire kuga Jubilee tũgĩte tũgwĩka ũũ maya nĩmo twĩkĩte maya nĩmo tũhĩtĩtie na niĩ ngĩũka ingĩka ũũ no kwambĩrĩria kuga ndagakuithio mũrigo rĩ nĩ ndĩrona hau hatarĩ hega na kĩndũ kĩrĩa gĩkĩte na nĩkuo njũragia atongoria to nginya wanĩrĩre
ona ndui ngiko riri aituka kiongo eh ungiona kaundu kero ri ndwethe njira ingi njega cia gucokia kana cia kwira mundu hatirathi ndwite mundu karini na mucire koguo gucokaniria ni kwaga gitio na munene wa bururi ni mundu agirire ko niko igwa Mwai wa Kibaki ni ekuga we mafia kuku na tugatheka no tutingi gutire mundu uri mucokeria kuga munene anga ni ureka ati ni muthuri na ni ndi muthuri na mundu egutwika munene na kwanza muthuri wa ruriri ni tukuria aikare akeago gitio neguo haya wa mwisho nigetha ngurekererie tera mwiroreri wakwa na mundu wa Kirinyaga tofauti ya Charles Kefiro uri uretha giti kia governor wa Kirinyaga na ari angi mugakorwo mugetha giti nao tofauti yaku nao niki tofauti yakwa na andu aria angi maretha itire no njege kwaga gukwira haha mundu gwitwo ngwirengania ni muru kana ngania ni mwega gugutegemea na sera iria mundu areka atia arathi kuria kiu atirere Kefiro ni mundu wa muthemba uriku aya Kefiro ri mundu wa mundu utoi Kefiro ri Kefiro ni mundu wa kuma kundu gwitagwo Getuya kuria macinani mundu thomeire Kirinyaga agaikara Kirinyaga akaria mathina maria mothe na nioi mathina mothe ma Kirinyaga hathomera Mwea nioi Queen malaria uria marwarago nioi Bilharzia uria irwarago na maundu macio maingi koguo nioi challenges ciothe cia Kirinyaga twambiriria hau wakeri Kefiro ni mundu ucoka Kirinyaga Kefiro ni mundu unyitanagira na arimi ya Kirinyaga Kefiro ni mundu ikaga maundu practically Kirinyaga Kefiro ni ari nguku ciake ni ari kahua gake ni ari tuindo twake turi anyitanagira na andu a Kirinyaga ko Kefiro kindu kia mbere ndarathie kwira andu ngamwikira ni ku improve uria twikaga na maundu uria twikaga wakeri ekiru gitagwo social network gwiciria ni undu wa ku cultivate na guthie kuici kwingi unajua ni kuona mengi Kefiro ni mundu ina maundu maingi onete wina maundu maingi ekite mundu ina experience na muno Kefiro arathi gusavu andu a Kirinyaga ndenathie gwetha utonga kana gwitongia tondu ni athie Kirinyaga thank you ngwenda ugie horo na wathie Kirinyaga magaithie muno wahitukira haria Thika Greens magaithie muno kana Ndiangu yale hau Ndiangu yale ho ngamugaithia nitamsalimia sana ngwenda gucokia ngatho muno Bwana Kamau na njokeri no ngatho ni undu uria muikarite mugitusapotaga na mugatwe kanya gakuhota kwaria na Kenya na ikaria kuria tumite ngwenda kuria andu a Kirinyaga rekei andu a Kirinyaga tucenje Kirinyaga tugie na utongoria uri ukuhota gututwarithia na mbere tugie county njega na no gutukugia bururi mwega ni undu wa muthi rucio na rucio rungi rukoneka ni ngwenda kumwira ndinyihitie ni ngumurutira wira mwahe kanya kau ndamuhoya Ngai wa moya mwikega asante sana thank you mheshimiwa Charles Kefiro senator wa Kirinyaga na uri uretha giti kia governor wa gatatu wa county ya Kirinyaga na tikiti wa kiama kia Jubilee ngakwendithia mawega mbere asante njoroga giredio kai mwena Harry Kimani mwambe muringithie nyimbo ciganona na angihota no ningithiria kamwe ka ngogoyo Harry Kimani ni muini ni yeye tawo kama waka ngethe na kedo thoire na mehemehe